kamwe hatutaiacha. Kuma President Uhuru Kenyatta mageithania na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga, mubunge wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri, muteteri wa munini wa President Dagitari William Ruto, ni umwe wa aria makoretwo magikirira nganja thiriti ya Uhuru na Odinga, na nganja ciake akoretwo agicitemania hitho-ini na king'ang'a-ini. No rio ni andu a media akaroga fiti tweri kane kuga ni ndirenda gitiri riu ndangiuga kuga ndikwenda gitorio Mombasa ri ni gacuria kara gathuka ta kindu kingi ri he mahitia ati ni nyumurauga muraugira ku ngithiti andu ake amurathe marauga. Thabarĩ-inĩ yake kaunti-inĩ ya Naikuru kuhingũra kĩganda gĩa thimiti na kũrugũria waki wa barabara mwena wa Thubukia na Solai, President Uhuru Kenyatta akũnjĩte moko mashati yake kũng'ethanĩra na ũrĩa ũtuĩkĩte thũ yake ũteti. Oguo hagwetwo haha nĩ ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, na nĩ ngwendaga andũ a Bahati mũnjĩre kana nĩ inyuĩ mũtũmaga mũndũ haha okaga gũtinda akĩnuma na kũrĩa ũmũrie niĩ nĩkĩ ndamwĩkire niĩ? Nĩ inyuĩ mũtũmaga tondũ akiaragia anasema nyinyi ndio mmetuma na wakilisha watu ya Bahati. Ni nyinyi mnamtuma jameni? Nĩ inyuĩ mũtũmaga? Kimani wa Ngũnjiri akoretwo agiũkĩrĩra President Uhuru Kenyatta akĩmwĩkũĩra atĩ mena Raila Odinga marathugunda ũrĩa megũcenjia watho nĩguo ongerera ihinda rĩake rĩa wathani, nake Raila Odinga etherwo gĩturwa na njama ĩno. Ngũnjiri aroiga atĩ ĩrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ mũnini wa President ndanambatĩra nginyagia gacũmbĩrĩ-inĩ ga ũtongoria wa thirikari, meciria marĩa President Uhuru Kenyatta agĩire kĩene. Nĩkĩ kĩramũrĩa tondũ rĩrĩ aratinda akiuga atĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kwaria no niĩ ndathurirwo ndongorie na njokanĩrĩrie andũ mirioni 47 andũ a Kenya tũikare na thayũ na twendane, na nĩgetha ona angĩgakinya handũ ha gũtiga wĩra ngatiga andũ manyitanĩte. Bahati nĩ mwanjĩra thiĩ na mbere ngĩaragia na andũ othe a bũrũri tũcokanĩrĩrie? Nĩ mwanjĩra thiĩ na mbere tũnyitithanie bũrũri? Oguo nĩguo ngwĩka na ndikwenderio guoya niĩ. Inyuĩ nĩ mũkwenderio guoya? Nĩ mũkwenderio guoya? No ningĩ nĩ ũkũria maũndũ maingĩ tondũ nĩ njũĩ history yaku rĩ gũtirĩ hingo ũrauga nĩ ũrenda gĩtĩ. Moi augire nĩ ũheo gĩtĩ gĩkĩrema, tũgĩcoka rĩu twagĩgũthondekera gĩtĩ ũkĩona, tũgĩcoka ningĩ 2013 ũgĩtuĩka ũthihĩgi ũkiuga nĩ watigĩra Mudavadi tũkĩrega, tiwe waugire nĩ ũrenda, tũgĩgũtindĩka gĩtĩ kĩu ũkĩoya. 2017 ũkiuga ndũkwenda gĩtĩ, twagũtindĩka ũroya. Koguo andũ arĩa maratindĩka Uhuru nĩ marahĩtia, reka hoe gĩtĩ we mwenyewe. Icera rĩa President Uhuru Kenyatta kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ rĩgomeirwo nĩ atongoria karũndo arĩa megiritithanagia na mũnini wa President, na mũcemanio wa mbere wa Batuni ya Ruto wa BBI ũkĩrĩgĩrĩrwo gũtabanĩrio kaunti-inĩ ya Naikuru Jumamothi ĩno. President arathaitha aikaria kaunti ĩrĩa yehandire nake ithurano-inĩ cia mwaka wa 2017 matikaiywo maiyo nĩ mĩcemanio ĩno na ũrugarĩ wa ũteti ũyũ. Na mũmwĩre atigana nani, we nĩ arute wĩra ũrĩa aheirwo na nĩ inyuĩ mwamũheire, githĩ tiguo? Na nĩ areke andute ũrĩa nani mwahe? Ĩni no gũtindaga gathĩti-inĩ hau akĩhĩraga pepepepe. Niĩ ndakiuga reke njoke ndĩyũrĩrie tondũ rĩrĩ ũngĩmũigua radio-inĩ na TV-inĩ wahota gũgĩciria nĩ kwaheire biũ. Ndakiuga reke nĩgetha gĩkorwo ndakĩmũhĩtĩirie mũnjĩre nĩ ndamũhĩtĩirie. Kimani Ngũnjiri nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo makĩra President Uhuru Kenyatta atĩ ta mũtongoria wa bũrũri wa ngema agĩrĩirwo nĩ gũtongoria rwĩmbo rwa kũhingio gwa ciĩranĩro iria ciarutĩirwo mũnini wa President mwaka-inĩ wa 2013 agĩtongoria ikundi cia ikarĩa Rift Valley nginyagia Sugoi gũtĩtĩrithia kwĩrutĩra kwao gwa gũkinyanĩria ciĩranĩro ici, na arĩ o hau agaitũrũrĩra marakara na ũrũrũ wake mũndũ wothe ũrang'ethanĩra na mũrũgamo ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kazi iweze kufanyika transfer ambao wengi wameandikishwa